Mwirori wa Mucene TV hao guo ni ndirona mundu gwitwo King'ori arera wa irimu amuke na kanyitiriri gake atigite gwake. Kanyitiriri ne gato. Kanyitiriri ni nguo ya thiini. Ukire mwega mwirori wa Mucene TV agikorwo mugeni thini wa channel ya Mucene TV rikango subscribe ko like o ndoma na comment. Wenya wa umuthi ndi gukuruirwo na ndenda gwika kindu gitagwo road test KIKUYU. Na mwirori wa Mucene TV ndirio gukuruirwo hulite kambia guku ngiroraga kana ni ngona couples no mbere yakwa cameraman wakwa no akonie ndrona couples ihari uguo cioka cinyitanite moko reke tucikuhiririe tuone. Mwirori wa Mucene TV ndakinyira couple iria ngumwirite ndaciona reke ndimurie uria metagwo. We mwega? Kwega fio. Metagwo atia? Shanice. Bro we mwega? Kwega. Metagwo atia? King'ori. Ni hamari to makwa njitagwo Boni na njika kindu gitagwo road test KIKUYU version. KIKUYU version road test ino ya kuonania kana endwa ni mendanite muno kana hena uria urahenia uria ungi. We no wende kumenya kana mwendo waku ni arakuhenia? No nyende kumenya. King'ori no wende kuona kana Shanice ni arakuhenia? No nyende kumenya. King'ori una miaka igana? Ya miaka 28. Shanice una miaka igana? 24. Mundu uyu gwitwo King'ori we Shanice gwa kahinda kaigana atia? Ndimwe kwa miaka 3. Kau niko kahinda karia mwikanitie hari ndogo ino? Niko tukoretwo na twikaga mwirori baba mabe matone thimu ciao nigetha turore kindu kia mbere twambe turore messages coke tume messages tuthi turore WhatsApp. Aya ndeithia ina thimu cianyu. Thimu nona ntwakineyo nicio ici twambie na yao. No wabina yake. King'ori tuikire password ya thimu ino yako. Toga rita ria mbere turathi kundu gwitagwo messages like tuthi kwa messages tuone kana kwina kindu tukuona kuu uguo. Uko ndĩrona okwa jahazi please call me na mpesa ya gũburiza utie kindu kĩngĩ gũkũ ndĩrona tume hau rĩu tuthie kundu gwitagwo WhatsApp. WhatsApp nakuo kindu kia mbere tuone twandike ritwa I love you tuone rikumira u tweka ritwa I love you haroka airitu atatu hena mwiretu witagwo Joki no kwaja abotire Joki no ni murata wakwa. Murata waku uramwira I love you? Ni andu murete. Uguo ni wamwira I love you? Atakire urugo kwira mundu ni mwendete. Urera mundu ni mwendete no kina mundu kwendete haha uguo. Kwenda mundu tikuga ati ni mutumia waku. Kwenda mundu ti mahitia no kai ukire na mwendo ndubatie kwira mundu ungi I love you. Ndu ni kadiri twae nako. Riu arikia ngikimwira ndi mwendete to ni agikirio uria twenda. Okay, heno yo nake wandikite babe nake no? Babe ni Shanice. Gatatu no ndirona wandikite Gathoni no? Mundu gwitwo King'ori. Gathoni no? Gathoni ni mwiretu utanake wira. Ketore mwirori wa Mucene TV hao uguo ni ndirona mundu gwitwo King'ori arera wa irimu amuke na kanyitiriri gake atigite gwake. Kanyitiriri ne gato? Kanyitiriri ni nguo ya thiini. Nguo ya thiini wa irimu atigite gwaku? Baje sasa. Nguo ya thiini wa irimu atigite gwaku? Asa. Aje. Kanyitiriri ne gato King'ori? Kanyitiriri ni nguo ya thiini. Ate nguo ya thiini King'ori? Nguo ya thiini? Uratiga nguo ya thiini na muiretu haha uguo King'ori? Ndani aje. Hebu ngoja kidogo. Nguo ndani aje. Ate gate watiga nguo ya thiini kwa ikigo ria. Kayo takwa kaya Gathoni kule kwaja takwa. Ndahe yao. Takwa ya. Mutaro.
Ateke? Taro ndaheaga ona kĩ. Tulimuta. Ndani aje. Rĩu Shanice nĩ watwa gũcokera. Ngemucokire wala ndoe mechi poa. Ateke ngoi ndo iki. Nathi gwikefu, achukue maviatu zake. Rĩu mũrora Amsene TV ngwĩciria nĩweyonera ũrĩa gũikara nĩwona Kĩng'ori mena Shanice nĩmatigana ũguo nĩtwagĩthũkia mũciĩ wa mbere no nĩ tũkũmetha kwa kahinda kangĩ tuone kana nĩtũkũgeria kũmacokanĩrĩria. Mwĩrori wa Amsene TV ndũkariganĩrwo nĩ gũ subscribe, like na gũshare.